etagwo senior school. Yes. Na he kende getagwo makereka ma mundu gituika mundu rumeri kana kuma ikereka riri uthikireka riri ringiri mundu mehe kindu ageragera na netagwo irua ria imwana ni kuruithia imwana nini te mutumana twa tuhi twi hamwe niguo na ni ukoretwo na lukayo na andu makiuga ati uria turathire nete turakorwo tugite kinde gitagwo muno makiria unduire witu haria mwana wa kahi abatie gukorwo akigereka na akigera atigire ati we ni amenya we ni auma gwi kihi ni atuika mundurume na ni atuika riu eta mundurume na aukinya na tuka mundurume ri he maundu batie gutiga he maundu batie gutwarira ri we no mutiri wake mwana kiu agetirira mwana wake gikuyu ri na kiukuyu ri maundu mahanaga atana na nikirete na gitu kinene rucino muthikiciria ri tugukorwo na Múthuri ti Maina wa Ngarúro tago muthetheri wa therenjo thethere niwe tugukorwo turi nake turanie ciuria igiri ithatu koguo ndukagerie kunyegenyura mutambo ucio na niguo tutwarane nawe ikinya gwa ikinya niguo kahora kariki kahora kari indo gwiciria no tumwethe reke no no tene ni tumwethe githaa ni kiega tafute mapema tondu na iguite ngina mundu to gatheca gikaya gatheca ni muthuri wa kuria ka ngaita akiuga atia atumia ri nio maratura tumwana kugimara nio marako magitira tuhi twao kiwikuyu ri uguo ni kuga atia tondu menye mwana githi akona mutiri wake na mutiri wake ni wathiaga aukithukithia makinya makuma uhiini uri naguo tene nginagia wakinya ki nwambia ukinya makinya rwa mbere wa keri ria gatatu no kaheo kende getagwo riu ona ucamba waku ukaingira witaga mwana wa kahi na nikio ona thuku ici ri ona ciana cia iritu ri ni mathia gutarwa cio gwiciria ndeto yo ri ndeto ni njega ndeto ira tukwamba kuingira nayo oro ndagika itari kunene eto Maina tago Maina wa Ngarúro Maina ta awa muthuri mwega muno muratakwa tirithanĩtie nake ihinda inene muno oh yes na no wega tu gwa kahinda gaka rĩu twambe tũnyitanĩre nake Múthuri ti Maina wa Ngarúro thayo karibu sana Muoroto FM ndakena twi haha na mundu gwitwo Mukuhi wa Maina haucio ni awa ni na riu twambe tukunengererie kanya ga kwamba kugeithia muthikiriria na gwitamburukia niĩ nĩ ndakena mũno rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa gũka gũkũ Muoroto FM nyambe njuge mũthikĩrĩria wakwa nĩ ndakũgeithia mũno harĩa hothe ũrĩ na ngakwendekithĩria mũthenya mwega. Niĩ njĩtagwo Maina wa Ngarũro. Maina wa Ngarũro nĩ mũgaciko wa mbarĩ ya Ithanga mũihwa na cera mbarĩ ya Mwenda marika merĩ ma wathani nĩ Mwangi mũciare nĩ Maina na nĩ njugaga ndĩ mũthetheri wa therenjo thetherie therenjo-inĩ thethere. Nĩ hega mũno, karibu sana. Nĩ wega. Twagwetha rũcinĩ rũrũ nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩmwe Mũthuri ti Maina wa Ngarũro. Na nĩ ũramenya rĩu thutha wa kiumia kĩmwe gĩũkĩte ũguo kana ihinda rĩrĩ tũkĩrĩ nĩ ihinda rĩa imwana citũ gũthiĩ Irua. Ni tuhiu tugambe tunoretwo konya rwenji rutire na rutiraiguĩrwo tha kuhagario na twakorwo tũgĩgwetha tondũ nĩ gũkoretwo kwĩna ciũria nyingĩ mũno makĩria ona andũ magakĩaga gũkorwo magĩgĩtaũkwo nĩ mĩĩkĩre ya maũndũ gwakinya nĩ maũndũ megemainie na Irua nĩguo na twakorwo tũkĩũrania haha na Mukuhi twĩ thutha wa hema kana hihi ũhoro wĩgemainie na rũthiomi rũrũ twaragia twĩta Agĩkũyũ na arĩa tugaga tũrĩ ogĩ kũrĩ aya hihi nĩ tũtete ikinya gwakinya nĩ ũhoro wa Irua na akorwo nĩ tũtete twarĩtereire ha nĩkĩ gĩkĩ gĩacenjirie? Nĩ wega niĩ no njuge atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa ithuĩ twambirie kũrua twarĩkirie kũrua na gwitũ hĩndĩ ĩyo gwakĩrĩ kwega no gũtiakĩrĩ kwega mũno tondũ tuthiaga gĩthomo kĩega twaheagwo twarie ma no rĩrĩa twagĩcokire tũgĩthiĩ mawĩra-inĩ o mũndũ agĩkuhĩrĩria taũni ĩrĩa ĩ hakuhĩ na ũrĩa ũngĩ agakĩũmba ndege na ũngĩ mũgithi nĩ gwatigirwo ciana citũ ici nini igĩtigĩrwo imwana ingĩ cia gĩcagi na woni wao nĩ mũnini mũno koguo matirĩ na gĩthomo gĩa kũmahe
na magithie na njira na unduire uria wari unduire mucikimanu kuringana mahinda-ini maya turi mwana arabatara kurungwo he kanitha yokire na nie njuga cira wa mwega na unjithikirie ngonyore thimu eno njuge cira wa mwega ucirwo ta wa mwega gwe kanitha itagwo ya PCEA yonire hena gap ya ciana gutecwo kuria icagi-ini nekio ya ciana igiambia guciruithiria makanitha-ini na magithondeka mbeca ciarĩ nyingĩ muno tondu mwana kirihagio 10,000 moko mawithia ciana 10,000 ungigitara na 10,000 ni wakiona ni mbia cigana urutite expenses na ti nyingi no mbeca cia ndagĩtarĩ 1,500 right riu ni mongereire ni 2,500 na ingĩ irorete ithatũ kuringana ni kuraruithĩria no riu tukiaria na kindu gitagwo kia mundu wa kawaida ri ni athondekire mbeca nyingĩ muno na ciana no ciagĩteithĩkire no ni hagicokire hagĩũka mũbĩa nake akĩona nake ciana ciake itigo gĩkĩruithĩrio kanitha-inĩ wa PCA akĩoya nake ciake riu nake mũndũ ũgwĩtwo Múthuri wa kĩama agĩũkĩra akĩũria atĩrĩrĩ Irua na rĩrĩa Múthuri wa kĩama rĩ kana Múthuri Mũgĩkũyũ rĩ nĩkĩ tũreka toro twarekereria kanitha ĩkĩhunjĩria atumia aitũ ĩcoke ningĩ ruithie ciana citũ aca reke tuwe wĩra ũrĩa wĩ witũ na hakĩgĩa ngucanio na njambanio na ndukũrano no nĩ macokire makĩheana gĩtĩo na niĩ nĩngenaga mũno nĩ arĩa mambĩrĩirie nĩ njokagĩria kanitha ũcio wa PCA ngatho mũno tondũ nĩ wonire gathĩna karĩ ho no rĩu thutha wa ũhoro rĩ nĩ makĩhania ta megũkĩ protect interest ciao na gũgĩtukũra athuri magĩcambũrũrũkia athuri makĩona matiĩcambia kanitha mwenzake akathoreki magĩkĩambia kũhũra athuri nĩgetha merigĩrie na wĩra hau noho rĩu tũndonire hagĩcenjia no ũndũ nĩ atĩ rĩu thaa ici nacio athuri mokĩrĩte na yambe ndĩmacokerie ngatho tondũ ũhoro matiraũnyita na itherũ wathiĩ kũndũ guothe nĩ ũrakora ibaũ cia athuri arĩ Muru athuri a Kasivati athuri a kũndũ gũgwĩtwo Ruiru kũrĩa Gatong'ora athuri a Kiambu a Gĩthũngũri kũrĩa Ciĩko kũrĩa Voi ciana nĩ iratwarwo nĩ mũthuri ũtagwo Kabingo wa Kĩnyanjui wa Two Ocean Paso nĩo maratwara ciana cia gĩcũa-inĩ kũrĩa Kilifi kwĩna itĩri na njĩrire kũgeithie mũno ngwĩciria mũrataguo mũthuri ũcio mũratakwa mũno ona nĩ hũrĩirwo thimũ nyingĩ nĩ atumia makĩnjũria ũngĩ akoiga niĩ wakwa gĩtũmi gĩa wĩra gwa athuri nĩ gĩkĩ ũrĩa ũngĩ akoiga niĩ ngwenda kanitha ũrĩa ũngĩ akoiga ngwenda mũciĩ mũciĩ nĩo ndĩrageria kũmenereria mũciĩ tondũ gũtirĩ gĩthomo ekũheo na nĩ njugaga gũtirĩ mwana wa PCA na gũtirĩ mwana wa Katholeki na gũtirĩ mwana wa athuri twathiĩ university ciana ici igatuĩka ciana cia Kenya cia rũrĩrĩ kwoguo nĩ hagiĩ na gũkorwo na kĩndũ gĩtagwo common teaching kana mwana aruĩra kũrĩa kana ti kũrĩa tondũ rĩu rĩ nĩ mwana nĩ aruo ũmũthĩ nĩ athiĩ ahunjĩrie ũhoro wa Musa nĩ athiĩ ahunjĩrie ũhoro wa Ibrahimu nĩ athiĩ ahunjĩrie ũhoro wa Isiraeli mwana ũcio nĩ ahunjĩrio gospel thikũ 7-8 nĩ oima mwana ũcio angĩgacemania na mũirĩtu ekũrĩrwo fair one ũrĩa okaga tondũ ndarĩ ũndũ oĩ structures cia athuri nacio iroka na kaũndũ gaka mũthenya wa mbere wa kerĩ wa gatatũ mwana akambĩrĩria gũthoma akareherwo mũtaaramu wa ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo grooming akerwo ũtheru kwarorĩrwo gokĩra rũcinĩ ũhoro wa kũhũraga thuruarĩ ciaku cia thĩinĩ ũhoro wa kwĩiga na njuĩrĩ njega na ũhoro wa gũkorwo wĩ mũtheru day 2 hagoka mũtaaramu ũngĩ agoka akamũthomithia ũhoro wa life skill te mwana ũcio no ambĩrĩrie gũkĩra gũthambagia ngari ya nyina na ngari ya ithe nyina akinya ũguo akahingũra ngari handũ ha gũikarĩra nyina cierwo atĩ nĩ kababa akoya shopping ya kĩondo kĩa nyina akambatia kũrĩa nyũmba kũringana na harĩa magĩikaraga nĩguo agatuĩka mũndũ wa kũhingũra ngĩti na kũmĩhinga yani rĩu nĩ atuĩka mũthigari na nĩ kwao mũciĩ agacoka thiri ũkona nĩguo kamũtaaramu ũngĩ agoka akamathomithia ũhoro wa culture rĩu ũcio nĩ niĩ ũndũire ngakĩmera ũndũire wao mũndũ aruaga kĩga akarua moko akarua ngoro na kĩongo tondũ nĩkĩo mwana witũ ararua ena mĩaka 13-14
nigetha akorwo akimenya gaka ni kahiu na no ge kumuguraria na no ore na maguru mwana waku wa miaka 13 no yangiruga ndungimunyita niguo no akaga kuruga akaga kura akaingira hau akimenyaga athi kuigua ru athi goita thakame angikonie gwitiria rugendo ru rwa kurue na hakiri njega ona maundu ma drugs and substance no agetiria niguo ona maundu ma toxic relationship ni agetiria angikonie tiririe kahiu riu nikio ngakimathomithia kiria giatuma marue mena miaka 13 ngamathomithia tiriri hindi iri uguthi ugakora mamu wanyu ukamwira wake amaito icio ni ngeithi ngamathomithia mwana kurugama mbere ya andu akoiga saseni ucio ndaremenya mwana uria agiye ni kurugama mbere ya muingi ageithia andu ogondo igikwa akiuge hamu jambo kana akiuga mukiri ngai ni amurathimite kana ngai ni mwega kana mwithayo kana thai uria kuhota no amenye kurugama na confidence mbere ya iyo ni party ya kacha irio iria riaga ciumanite na unduire wake nguo iria kagira ciumanite na unduire wake ona ruthiomi rwa nyina na unduire wake ndarikia kumathomithia uguo makamenya mama wao no gitio kia mama wao ni kiriku ngamacokia na mucii ni ndirathire itiri ringi baba witu o tugithia na mbere kana karanjira ati ni koi ati Ronaldo mutumia yake etagwo Salia Ngadora Rosa karacoka karanjira cucu wao etagwo maretwa mara dirigo na ciana cia waracigweta ciothe ndiramuria atiriri cucu wanyu etagwo atia mama wanyu etagwo atia kana kau kararorire iguru akuhe mathaa matatu no ni karamenya horo wa Portugal metie maure ni maito kana ti maito ni maito tondu mwana o TV ni muonetie cucu wa Ronaldo etagwo Rodrigo ose no gatimuonetie famanyina wa onda muonetie atiriri cucu anyu tiga etagwo cucu wa Jiko wa Kimani na mama wanyu ucio nowe ungikurathima umuhe gitio tutione riu icio nicio nie ti ciana de mathomithia ati nyama cia mburi anga mburi irorekere nyaga icio ni cia thuri mwana ni ambe amenye maundu maria basic megie kacha yake riu tuima hau day 4 na day 5 gugoka muthuri ungi mutaramu akamathomithia uhoro wa sex education ati goro ati mwiri waku ni ugai ni ngai koguo riri urathi ugitapatapaga haha ni ugai waku urahaka giko hindi iri urathi ugithakaga na iretu ni ukurwara hindi iri urathi ugithakaga na iretu ni ukumekera mahu tuike baby daddy no amathukiria maica mao na maku no maroge ugathoma mwana agakorwo akirwo uhoro wa ogo ri muiretu akerwo ru wimenyerere muiretu akuhoya fe ati oke gwaku kamwira tembea na Yesu kama unatembeaga na yeye utafika ni gutumira mbea toni ukuria mwana wakahituka muthomithia wega akiuma kuria 6 agikorwo ni hakiri muhunjia agagiuka akimagogwete akamathomithia akimera horo wa kacha ya Israeli akimenya kacha ya Old Testament agakimathomithia magikorwo makiri na knowledge ya Christianity kana horo wa Ithiramu ogoro ni rafatarika guthomithio na gacoka rude ya muico magakiambia rugutarwo magakirwo athuri maikarago anake maikarago mundu aheagwo ngona itimoneke mundu aheagwo migwe neke mundu aheagwo ibuku neke riu magagithie thiko igoka ithirite mwana ucio akiuma hau akirite athuri amwe twinao ni kiugiuga atiriri abaurie kuria mwana urathi kumutwara uramutwara na baki before then mwana oni ahoete Irua niki kiratuma mwana kahoya Irua tuke hau kiuria kiu nikio gikwendaga guka uhoro wigi mainye na ikuhoya Irua tondu twakorwo tukirana haha na Mukuhi ati kwina ona aciari atumia maretwarira ciana ciao hihi ne mahitia aciari gwetwarira ciana hatire na mahitia ona hanini no nyitithanie na kiuria kiu kia uhoro wigi mainye kuhoya Irua gutwara mwana karue ti hatire na thina muciari wa mutumia mwana no waku we muciari wa mutumia hau no kiria no tiagirire nie unduire wakwa unjirite atiriri mwana tu waku we wika na mwana ni ari ithe na ithe uyu uri ni mubaba wao na eko ni hereire ri uithe wa mwana wina mama we negera
nyumba yanyu mwana mamutware ndui tio marathi kumuruithia ni gugutwarira we tiguo kihariria githari tiguo ugikima njugu mwana oke one gya gukiria no ungiona mutumia ni kuri amwe makararagia na ni thiaga muria ngai woka woiga uke woiga fiu waga kunengera ya mwana uke ona tigabo niyo ajira mutumia ikoda na brother kinjite na ni ndarega guteithia niguo ya mwana waku ngutwarire handu hawe we tiguo kiruga tiga gutua mwanake mutumia tondu we gukura no tumia muingi guthie na utumia na gutire kindu kiuru ta mwana mundurume we no tumia thini wake koguo ni wega ukarekereria mwana agatwarwo ni athuri kana agatwarwo ni nyanake iria ingi cia rika riria riruite na gutikiri undu ungi tondu tuo kumuruithia thikũ ici matiruithagio na thima maruithagirio ite maruithagirio kuria kwina ataramu a kuruithania riu njuki horo wa kuhoya irua njo ya tumia ni maigua aria metwaragira ciana ne ana ciana kiria njuga mutumia ni athia heo seminar tuheaga tumia taru rucio kuirua rucio tau ni magathia ingi muno ona muthi utuko ni hoyaga tumia atiriri ukai tumuhe seminar tumwira ni kwihingagwo gitumi gia kwihinga gitumi gia kuhoya irua gitumi gia guikara we mutheru hindi ria mwana ekiganda no rio riroraga mwana no ria muritwaranaga ti utindi ukimutuma bedroom na ke mwambie kugia mihaka tono wagia na muthuri ukinyumba ona mehumbire yaku icenjie urekagira mini skirt umenye your dress is no longer your choice tondu no wagia na kimundu kina maitho no meragwo maitho marumetike ti mairanga riu tukihana uguo seminar tuheaga tumia na ni makena muno no kona mutumia iga mama madigo soka gwekera minite mucie no agariria ndihithite na mundu wakwa muthuri haya ni tucoke hare hakuhoya irua na tutana hoya irua ni ndiratumitwo ngeithi ndari kundu gwitagwo charity kana andu aretwo kagambi ni muthuri ugwitwo Maina wa Muiruri aranjira kugeithi muno atioire namba yakwa thiini wa station ino na kinjira thiri mucerere mena nyumba yao ndirathire koguo tuheanaga namba ngwi cia station iyo yaku ni iragitu connect muno Muoroto FM ni iranyitithania bururi charity ti haha ni uguthie kinyo hituke daraja ni ngatho riu tucoke kuhoya irua mwana ahoyaga mama we irua korwo mama ni murwanyu kuria muciaranirwo mwana waku we muiretu niwe guthie murwanyu kwa hoya irua kwari uhoro wa kuhoya irua kuma tene tondu ni thakame guitika tiri-ini na no iregwo ni tiri koguo thakame no iguitika tiri ni hoyagwo rutha ikahoerwo rutha wa mbere thakame no irathi kuya maguka na mababa maria makuire tene mone thakame mone haiya ni jamba ni akinya ni atuika muthuri iyo ni tumitikire tongorie spirit kana ngomi kamitikira koguo mwana uriri anathi kuhoya iru ongithio ruwe oro uguo thakame ria itahoirwo rutha nona mwana ni atingiara kana ni ambiriria maundu fagi na maundu matena kuria mari ukarigagwo mwana wari mwega wokaga na mbe mwathukire ku ni tondu thakame yake ndiri yetikirwo kuria tiri-ini ni ya maithe make spirit cia koitiri cia muiyukia koguo mwana uyu aroragwo ate kuhoya irua na kwa mama niki angikihoya ithe na ithe ni muru kau kicinjari ithui turari hana muthuri ucio na muthuri ucio ni njwe ni mwiki ati ngai ni munene na riu kira gituma tumenye mundu ni mwiki ati ni kumenyera he mutiri uria wa mutirire niho mutiri okaga nigetha akaruta uirere muciari ni ndakurehera mwana uyu riu ni kiumeri na nie ndina wira wake igana kwa igana ndiramuonire njagana ni aruite riu koguo ni hakoragwo na mutiri riu haha hakuhoya irua ri mwana uyu athia kwi mama uyu kiruite na mutiri ni aheanire report tondu ithe no akorwo tiwe ithe tondu kwiragwo mwana uma wake uira wake wina nyina nikio etagwo maitu tondu niwe wina maitu nake mama agetwo mama tondu niwe wina mai ya mami na maya mwana haya tweherie ithe kiria giratumage kugwetwo ri tene gikuyu-ini muthuri ahikagia atumia eri atatu ana atano na atandatu niguo kana tiguo na muthuri ndahikagia atumia ni kumenda atumia matiendetwo ni athuri atumia mahikagio nigetha moke marime mari turagita na moke maciare the tool of reproduction as well as production riu mutumia uyu ni akuhikiririo nongi wa mbere agetwo nyakiambi akahikiririo nyakiamburi akirakirite wa gatatu agoka etagwo mutaitura ukirakirite ukaigwo niguo kawaka na mwenji wa muiru
Bayo ko kaigua niguo kamuhiki niguo kamagagithie makirehetwo ahiki aya kinya muthuri agakura muthuri ukoro-ini akihikanagia muthuri wa miaka 8 no arahikania ri arahikania nigetha mugunda wake wone aramati ena eka magana meri koguo arathie agicenguragirio tondu ena akahikia uyu ena nda akahikia ungi nigetha uyu agiciara uria nake arimage na gutiakiri horo wa control ya family koguo nake uria agiuka ri onake magagiciara magaikara magiciaraga koguo mugunda ugagithie ukigayanaguo Lu muthuri utone akorire ni aramagwo ni wira. Akakihikia kairitu ka miaka 18 na ni muthuri wa miaka 8. Morugari mau no monane. Matingionana. Muthuri uyu agacoka agakiremwo ni gugitungata. Irua ya meha mweju wa muiru na muteitura na kinya kiambi makera kairitu gaka atiriri. We muhiki uyu uyu ne itire ruto hana atire wira. Thimatha twana na rejiarwa ciake cingihebone wa gukurimira. Mutumia agakiumaga rouga agagithie gwa kisija ucio agoka na gakisija warora mutwe na iniuru no ru atumia makera na ici tikana nyuro na riu ni hohokaga atiriri mutumia uyu aero ici tikana nyuro agagikiraga thakaga na kamwena baba akiuga ici ni ciara ciakwa na kumutumia ni athaka na kamwana mazi alire na kisija tondu riu haha uguo niguo gwathire riu mutumia wetagwo wa muru agithie kumuramura amuramura ri ugithie mugunda kugetha mugunda mugetha ithi ndukiinuka na maitika na ciana ithi itikuria kiondo gitigukiko gikiihuru no riu maitika maya metagwo maitika kana tunyuri koguo wagetha tunyuri ukuinukia tunyuri wakio hada ya kanyuri ukuinukio kanyuri na nikio mwana uyu agoka agaciarwo na ici tikanyurwo na agakura na riu tondu mwana uyu no igwana kisija no wa murimo uri ari kana gaka gatigagwo mucii muno gatikoime tondu koima bara ni uraigua kimundu kiga gaka ri iniuru ri niriangania koguo mwana uyu agatigatigagwo mucii na nikio wathia ucero ko igatiriri gukite guku gwa kinyina wa kisijai dinakotigene kuwa dinakorona ke ona mundu ona kanyuri Ndiro aiga mundu akiuga ko dinakorona kanyuri riu kanyuri gatakirikana kau gatika kinyuritwo gatigatigagwo muci no kiona ni magatakire kwindu gutikona ni gutikire mundu riu kanyuri gaka tatua ni koru karahoyo irua riu ni kanyuri kau na gaciaritwo ni muthuri ungi na riu niko karerwo ati kahe mwana wako karerwo kahoe baba wa irua na no igwa gaciaritwo muthuri ungi thakame yo ni imwe acha nikio baba kuyu akirora na maitho akiona angikorwo gaka ni kanyuri gatikuhoya ithe irua tondu thakame ti uri na kahoya atire na connection ri egwika atia na ndari no horo wa chemistry kana horo wa laboratory cia gwika DNA ngai akimuhe uguuria akimuhe ugi akimwira atiriri tugucoka kwa mwena wa mukaguo tondu mutumia tuhuthira ugi witagwo forensic philology ati wa maitho tu waruthiomi mutumia muka waku ni ohanda na igana kwa igana aciara kana gaka gatie na ndakame ya mutumia ucio kenayo acoka aciara ningi kangi gakoge kahi koguo ciana ici cieriri ciina thakame ya nyina kairetu gaka ni gagakura gaciare mwana uyu ena thakame ya nyina na muru wa nyina umoimite ndemwe koguo muru wa nyina umoimite ndemwe ri kahi gaka niko gegutumkuyo ni nyina gatwarwo kwi uyu umoimite ndemwe tondu we mama nena thakame nikioretwo mama tondu ni ma yake na ya nyina nake nyina uyu wagetwo maitu tondu niwe wa maciarere niwe wina uma witu baba akaga gukorwo picture tondu riu atire na uigiririku wa DNA tigo tuthire thibitari ndina kiuria awa na gutiakiri riu ngitiriha nigetha uri kiuria ri koguo kahi gaka gakerwo uka gutware kwi mama guo tondu niwe wina DNA yaku alright na niwe wina thakame yaku koguo tucokaga gwi thakame itu na niwe mwatinitio gikonyo kimwe tondu na mamu wanyu oimitio gikonyo-ini kiu tutinitio gikonyo kimwe na no agwithuire gikonyo kiu ikio igua no gwithuira mukonyo ngithaka na ni ndi mama guo wanyitithania DNA thakame gikonyo mwana gatwarwo kwi mama ekwairua nake mama uyu no nginyagia korwo ni aruite na to ni aruite ri
arakĩhoyo Irua nĩgetha etĩkĩrie thakame ĩno nayo ĩitĩke ndĩkahũrwo mbara kĩu nĩkĩo gĩtũmi na gĩa kerĩ nĩ kũrathimwo no mama tondũ ararathima thakame yake na mũgĩa kana nĩ mama ũyũ nake agĩtwarĩrwo kanyamũ tondũ nĩakĩhoyagwo Irua na mbũri ciĩtagwo cia matũ nĩguo ni rĩu kĩũria gĩaku ũka nĩgetha tũigue kana nĩtwanyitana rĩu rĩ nyina ũyũ rĩ ena ariũ a nyina ta atano nyina ũyũ ena ariũ a nyina ta atano hena mũkũrũ ngina ũrĩa mũnini nĩ mama ũrĩkũ ũthi kũhoya Irua kana nĩ mama wothe nĩ mama ũrĩa mũkũrũ tondũ kahiga gakũrũ gatiagararagwo nĩkĩ nĩ maĩ ona angĩkorwo ũcio mũkũrũ rĩ okire na nyina no mũhaka ahoyo Irua njũria nĩkĩ kĩũria kĩega tondũ tũtiroraga mwena wa baba tũroraga mwena wa mami kwoguo mwana wa mami wa mbere kana ahikĩte nake oimĩte nda yake ona arĩa megũciarwo nĩ mũthuri ũgacoka kũhikia nyina rĩ onake mekũgerwo nda ĩno egũciarithinĩria ciana ciake nda-inĩ ĩno ya nyina kwoguo DNA ya nyina nĩ ĩroima kwĩ mwana wa kũhikwo nake na ũrĩa gũcoka aciare ahika ciana icio nĩ cia nyina ũmwe nĩ twanyitana kwoguo ũrĩa wonire Irua mbere wa nyina ũrĩa wongire nyondo cia nyina mbere ũcio nĩwe qualified kũhoya Irua egĩthũmba kana nyamũrio mwana mũkũrũ ndakwagararwo nĩ maĩ angĩkorwo Múthuri ti Maina mũciarĩtwo mũrĩ airĩtu atheri angĩkorwo mũciarĩtwo mũrĩ airĩtu atheri airĩtu matingĩhoywo Irua ũgũthiĩ mwena wa kĩahũ-inĩ wahũke rĩu ũthiĩ kwĩ mama wa kĩahũ-inĩ nĩwe ũkũhoya Irua na mama wa kĩahũ-inĩ nĩ arĩa mwĩtaga iya akĩrũme kana cousins na nĩ njugaga atĩrĩrĩ tondũ nĩ tũkũragĩra mũndũrũme kuma kĩambĩrĩria rĩ ona twakinya haha coka kwa mami wanyu ũthiĩ ũrore ciana cia kwa mamu wanyu iria cina thakame arĩa ona ũngĩenda wega arĩa mena thakame nĩ atata sister cia mamu wanyu ciana ciao ciena thakame o ta ya mamu wanyu to moimĩte mamu wanyu na tata wanyu moimĩte ndemwe kwoguo kahĩ karĩa megũciara kena thakame igana kwa igana ona gũkĩra mama ũrĩa wa kĩahũ-inĩ tondũ no ũkorwo mũtumia nĩ akĩmũcengia no nginya akorwo nĩ mama ũrĩa mũkũrũ kana nĩ ũrĩa mũraiguithania nake rĩu gwakinya nĩ kĩahũ-inĩ rĩ nĩ tugaga rĩu nĩ mama ndũĩ no ũkorwo nĩ kĩahũ-inĩ aikaraga US ona mũtirĩ muonana no hagĩ kĩahũ-inĩ kĩa mama arĩa mũhotanaga nao kana nĩ mũrebi kana mũtimatanagia ona mũrebi nĩ ahoyagwo Irua ndũkanarore kana nĩ mũrebi oya mũrebi kĩrathimo kĩega twanyuĩte njohi yaku we ndũkamenyima we bwega ngwĩciria hau nĩ hega he kĩũria kĩngĩ twatigia thutha ngwĩciria hau twakinya nĩ hega na ngwĩciria next week tũgũgwetha na rĩu tũtanarĩkia rĩ kwĩna Irua nĩ iherĩtwo na tondũ rĩu kũrĩ ona gabiacara-inĩ handũ hau tondũ ona rĩu nĩ ndĩrakinya ũkona na kanitha kinya twa mainstream rĩu kinya ici ingĩ cia kĩbinafsi nĩ ũrakorwo nacio ciĩna kĩrĩa itĩri rika nĩ rĩmwe rĩu rita rĩrĩ rika nĩ rĩrute rĩtwa andũ matiga gwetherera atĩ citũ tũgũciĩta St Michael rika kana atĩ tũgũciĩta atĩ Samia Suluhu rika rika rĩrĩa rĩrahĩtũkirio nĩ athuri arĩa magĩkoragwo makĩrĩ harĩa igũrũ tondũ gũtikĩrĩ rũrĩrĩ rũtakĩrĩ na arĩa matongoragia marugire nĩ rika rĩa grade 9 tondũ gũtikĩrĩ kwagĩa na grade 9 ĩngĩ na ndĩrorio kĩũria nĩ mũthuri wa ũrathomithia mwana wake etagwo international system aranjĩra rĩu wakwa na ndaragĩthomera icio cia CBC kana icio cia itibobori niĩ mũrakĩenda ndĩmwĩta wa grade 9 nĩkĩ ndĩramwĩra wathiĩ na mbere ciana ici cia kũrarĩ nĩ meranaga kũrĩa thukuru niĩ ndĩ wa rika rĩrĩkũ ambia kuga ndĩ wa rika akoneka ta ataremenya nginya akadautwo ona angĩkorwo nĩ wa international school rĩ kũroragwo na percentage ya kĩũndũ kĩrĩa kĩahutirie andũ aingĩ koguo rika rĩrĩ rĩrarua kĩmera gĩkĩ nĩ rika rĩa grade 9 ya grade 9 ona ngorwo wĩ wa international na nĩ ũrarua na ndũgĩthomaga grade icio rĩ he kĩndũ gĩtagwo probability ka percentage inyuĩ mũrĩ ciana ngiri igĩrĩ na ciana iria cia grade 9 nĩ ciana ngiri magana merĩ
equation hii ĩrauga atĩa Irua nĩ grade K nĩ grade 9 nĩ grade 9 all right rika rĩa grade 9 kiumia gĩkĩ kĩngĩ no tũkuone niĩ ũngĩhũrĩra mbere ũnjĩre njũke mbere ũngĩhũrĩra o mathaa ngũka tene nĩgetha tũkorwo tũikarĩte hau tũkĩnyua cai ũcio eni nĩ twacina baba itũ na tũtigwetete ciana kĩrĩa mwana heagwo oimĩra ũrĩa magiĩ nĩ gũtwarana na nyina ũrĩa agiĩ nĩ kũrathimwo nĩ mama we na ũrĩa tau mama agiĩ nĩ ahoirwo era mwana atĩa koguo next week tũgakorwo tũkĩrongoreria ũhoro wa irathimo iria mama agiĩ nĩ kwĩra mwana ithemba nĩ itũ agiĩ nĩ kũrathima mwana nake tahutia hanini magiĩ nĩ kuga ngemi hana atĩa ciĩtagwo atĩa tahutia hanini na ndagĩka ĩmwe mama hoywo Irua rĩ abatie gũcokia atĩa mama akoragwo nĩ kĩmwana gĩkamwĩra nĩ ndoka na nĩ ndĩrenda gũthiĩ kũrua kana gĩkwaria gĩthweri kana ũgĩkwaria na lugha ĩrĩa makĩhotaga tondũ nĩ matigagĩra na njuge ona Bible-inĩ arĩa mathomaga Bible hatirĩ handũ handĩkĩtwo kũgimaria nĩ ndĩraigua redio igĩtangatha ikoiga atĩ kũragimarĩrio ciana kũ gũtirĩ kĩndũ gĩtagwo kũgimaria mũndũrũme ndakagimara ever na korwo mũndũrũme no agimare mũtumia ndangiuma kũrĩ imokage kũmũrugĩra ararugĩra mũndũ mũgima mũndũ ndagimaraga mũndũ tarĩu nawe no ikaraga ũrĩrĩ ũgetha thogithio ũgaciaga mũtumia agokaga kwĩra ici rakũrora ke ũcio nĩ mũndũ mũgima mũndũrũme ndahĩndĩ akagimara eni mũndũ ũrathiĩ kĩrĩa harĩa makeup-inĩ ya mũtumia akaharaganĩria indo na nĩ ngũbia yako akorio nĩkĩ ũrĩa atĩ nĩ ngũbia ngwetha ĩno wĩkĩrĩte ũcio nĩwe mũgima koguo na handũ ona kanitha magĩtangatha atĩ anga nĩ tũretiga kũgweta kiugo kĩrua nĩ kũrua Bible yugĩte nĩ kũrua gĩkonde koguo rĩu tũtiga kũgemereria ũrĩa gũtarĩ Bible yugĩte kũrua we nĩwe ũratinda ũkiuga kũgimaria rĩu koguo mwana nĩ athiĩ kũrua athiĩ akore mama mwĩre ndĩrenda kũrua mama mwĩre ciugo ici mwana wa mwarĩ wa maitũ Diurue nĩ ndakũhe rũtha the first thing is permission number 2 wathiĩ kĩrĩa ũkũheo gĩa kũrĩa ũrĩe ũnore na ũgĩe na hinya ũtuĩke njamba number 3 ũthiĩ irio kĩrĩa ũkũheo kĩrĩa ũkũheo kĩingĩrĩre gũtũ gũkũ kĩingĩra hakiri-inĩ na kĩrĩa kĩũru to gũtikĩrĩ maũndũ mothe marĩkaga me mega kiumĩre gũtũ gũkũ number 4 kironda kĩrĩa ũkũgĩa kĩrohona ũroma ũhone na number 5 Ngai akũrathime na niĩ nĩ ndakũrathima te mama guo na nĩkĩo iguaga nĩ nongorio 5 na mbũri nĩ 5 yes na angĩkorwo wĩna rũhĩa rwĩ maguta kana rwĩ ũkĩ kana rwĩ maĩ tihĩra mwana ũcio kana rwĩ ndathima mwana ũcio niĩ njugaga mũndũ he ũrĩa athiaga kwĩ mũndũ ũngĩigua ndathimi aremwo nĩ kũmĩtĩkĩra njohi ya mũratina na niĩ nĩ njugaga kwĩ mũndũ ũngĩoya maguta ona mo mena ma ũngĩ mũndũ ũngĩoya maĩ ona mo mena maĩ koguo indo ciothe ciĩna ma nĩ ikũmũrathima ona ũngĩkorwo na iria ĩragwo ingiuma na iria nĩ ingĩaka atĩa nĩ ingĩagũitĩrĩria akĩrathimwo nĩgetha mwana ũcio athiĩ akarue angĩkarĩkia kũrua mũthuri ũcio nĩ agoka gũthembera mwana ũcio gũthemba nĩ kuga nĩ gũka kũmũhe iheo tondũ athuri matitegaga ta atumia gũkua ciondo mokaga na kamũkwa ka ngoima kana gĩbaca gĩtungu makanengera mwana akagũre kĩratũ kana ngoima ĩkorwo mena mũgũnda wa ũkĩrĩithia na ĩkorwo aikaraga ngoroba ya gatano rĩ baca ĩyo nĩ njega mwana ũcio mbere ena mbũri waceka ndithatĩ awarĩ no ũbatiĩ gwethera mwana mũtiri wa mbere mwana ndangĩmenyera mũtiri tondũ mwana ndarĩ na ũgĩ wa kũmenya mũtiri koguo mũciari nĩ agwethera baba wao nĩ ekũrorwo nĩ mwanake mũna nĩ akinyanĩirie ikĩro nĩ mwanake mũrũngarũ nĩ mwanake wĩigĩte no ũcio nĩwe no rĩu thikũ ici nĩ tũcengagwo nĩ ũkoraga atumia ũgĩthiĩ kuga kwĩra ai ũcio anyuire bangi ũgakora atumia mena ũgĩ mũingĩ mũno atumia mahana netiwaki rĩu mũthuri nĩ akiuga atĩ atikĩrĩ mbara no nĩ ngũkĩmwĩra we tu ũgĩthiĩ kũmwĩra ũgagĩkora mwanake ũkamwĩra nĩ ngwenda ũkandirĩra na mũtiri ndaiga mũtiri kĩndũ kĩrĩa kĩnene nĩ kũrora mwana na kũmũrũnga na kũmũhekĩrĩra na ũkũrĩa itĩri-inĩ nĩ gũkoragwo na professionals metagwo anagatho kana mũnagatho mũndũ qualified ta rĩu tani ingĩthiĩ itĩri-inĩ
nĩngũthahũrwo na nduĩke mũheani wa kĩrĩra tondũ ngũheana kĩrĩra guided ngũtuĩka mũnagatho nĩ ta mentor. Alright. Yes. Nĩ ngatho mũno makĩria nĩtũgũgwetha kiumia gĩkĩ kĩngĩ ndaigua hena maũndũ maingĩ mũno tũtanahota kũhutia mũno na kinya ngemi andũ matiũĩ ngemi nĩ ndũ. Ĩni nĩ harĩ. Nĩ ngatho mũno makĩria. Nĩ ngatho. Nayo. Ndiri njuge njĩtagwo Maina wa Ngarũro mũgacikwa mbarĩ ya Ithanga mũihwa na cera mbarĩ ya Mwenda na nĩ wageithio nĩ Joy ũrĩa wendagia matimũ na ngo harĩa Karioko market. Nĩ ndaciamũkĩra. Mwana wake nĩ araruoirwo mũhoere. Ha mũndũ ũngĩenda gũkũria kĩũria hihi agũkinyĩre atĩa? Ekũnginyĩra na namba ya thimũ na arĩa othe mararuithia arĩa ndaigua marathi rũciũ mũmenye rĩu mũingĩre mũhingo-inĩ andũ nĩ mehingaga matithiaga ngũcũcũ rĩu nĩgetha ciana ikĩhone. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0723 956685 nĩngũcokera o rĩngĩ 0723 956685. Maina wa Ngarũro mũgacikwa mbarĩ ya Ithanga mũthetheri wa therenjo thetherie therenjo-inĩ thethere. Thayũ awa. We mũndũ ũngĩkira ũrie Múthuri ti Maina wa Ngarũro gagũthiĩ ngũcũcũ nĩ kuga atĩ rĩu kumania haha mwana athiĩ nĩ gũikara wĩ kĩrĩra mũtheru ta iria kĩrĩra kĩarĩre rĩu koguo rĩ tuthiĩ mohoro-inĩ. Nĩ thayũ.